Muthenya umwe tu thutha wa Mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua guikinya mbere ya kamiti ya andu mugwanja iria iratabania mihango ya gwethana umwagiriru gukorwo ari munini wa Raila Odinga hindi ya githurano kia mweri wa kanana, riu Karua ni ahinyiririe ati we ndari na muoroto wothe wa guthama kuma ngwataniro-ini ino ona kungikinya tiwe kwendekithio ni kamiti ino. Mimi kwenda Azimio si kubahatisha, nilienda sababu naelewa kiongozi wa Azimio, naelewa ni mtendakazi, naelewa roho yake inalilia Mkenya na haki za Mkenya. Turoneka tuingiragere aruruma ate wale Jubilee riu uraigwire kiama kingi gikihetuka urarugira ndenda kuria atiriri kare nyumwe tagwo thiguku mundu agatiga acina mucii wewe kuri mucii yufira tu. Karua urio kwaragia ri kaunti-ini ya Nyeri augite handu-ini hake we eguthie na mbere na kumathira Raila Odinga kura, akigweta Odinga ta mundu ukoretwo na uigiririki hari utongoria wake. Mimi nasema chagueni wale watamfanyia kazi, lakini ukiangalia sana utaona upande wa Azimio uko na wale watamfanyia kazi. Amwe a atongoria aria mauma hamwe na aria maramatha iturwa ngurani na kiama kia NARC Kenya ni mamuhuriire ndebe makiuga murutire wake wa wira na hindi iria ari thirikari-ini ni undu wekuranire. Kama utakosa upelekwe na mazingaombwe na wanafiki na wengine wafisadi, ukose kumteua Martha kama your running mate, I can tell you there's no need to go to the ballots. Na sisi tunajihusisha na Martha Karua na wengine kwa timu ya Raila kwa sababu inatupatia fursa ya kueleza Kenya we can solve this. Maya magithiaga na mbere kanjo ya athuri a Gikuyu unyitaniri-ini na kiama ni mendekithitie Karua korwo ari munini wa Odinga, makiuga we ni mutumia njamba no utongoria wake ni wa mwanya. Ithuĩ harĩa ciona ari nĩ tugĩte mutumia wĩtagwo Martha wa Ngari wa Karua harĩa maraikara othe me Azimio metĩkĩrane, ithuĩ twĩ athuri na atumia na mbeũ njĩthĩ icio ĩyo ĩkoragwo KCE-inĩ na rũrĩrĩ-inĩ rwitũ no tuigue twakena tondũ nĩtũĩ polisi nĩ igatwarithio na mbere. Athuri aya makiuga makoretwo magithiũrũrũka gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya kuma mweri wa kanana mwaka muhĩtũku na mũrũgamo wao ni kurutithania wĩra na ngwataniro ya Azimio la Umoja, makiuga mabataro ma mũgĩkũyũ ni megũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩgwĩte. Na ningĩ ona kaũndũ kangĩ o kega ka Martha Karua ningĩ akiumĩte o mwena ũcio ũngĩ atĩ nĩ njende wengĩ. As elders, we sincerely believe that a government led by Raila Odinga and Martha Karua will help Kenyans achieve the dream of our national anthem. Nakuo kaunti-ini ya Mombasa atumia a Gikuyu matitigĩtwo na thutha hari kuhurira ndebe Martha Karua, makiuga mari thutha wake kuona no mende kuona mutumia agitungata ari gĩturwa-inĩ kĩu. Angĩingira atuĩke munini wa baba no tukene muno ni tondu ni ekunina uhoro uyu wa ungumania. Martha Karua hende wikara hari ugwa tatumia ni turigwa twe well represented, atahakikisha kwamba kila mtu amefikiwa na kenye inastahili. Kirifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.